Thikũ inyanya mbere ya bururi utafanĩtie githurano kinene, mahoya ma mwanya ma kũhoera bururi ni matabanirio gũkũ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Asante kutusamehe. Mahoya maya marĩa megutongoretio ni mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Rachel Ruto na ĩno arĩ kaunti ya 40 gũkorwo ĩkĩharĩria mahoya maya mekũrehete hamwe arũmĩrĩri a makanitha matiganite gũkũ bururi-inĩ kũrĩa mũingĩ wa bururi ũhinyĩrĩirio ũthingate thayũ na ũrũmwe nĩguo gũtigĩrĩra bururi ndũnagayũkana thutha wa githurano kinene. There's going to be a change in this nation. We are going to have peaceful election. We are digging today the grave of the devil and all the demons. God is going to take over this nation. Akiarĩria etĩkia arĩa megwikinyitio mahoya-inĩ maya Rachel Ruto neugire atĩ bururi wa Kenya no ũgakorwo ho ona thutha wa githurano kinene gũthira mweri 8 na ũguo harĩ bata ndũrĩrĩ ciothe 43 iteanĩria ũtiganu wacio wa kĩũteti na handũ-inĩ hake mahunjie thayũ. We have the best country in the whole wide world. There is no country like Kenya. There are no people like the Kenyan people. 43 tribes, 47 counties. But as Kenyans, we stand, and we are not called Kalenjins, we are not called Kikuyus, we are not called Luyas, we are not called Luos, we are not called of the 43 tribes, but we are called Kenyan. Akiaria ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ni moririe ateti arĩa marĩ thirikari-inĩ o ũndũ ũmwe na mwena wa mũng'ethanĩro mateanĩrie ũtiganu wao wa kĩũteti na handũ-inĩ hake mahĩmbĩrie kũnyitithania mũingĩ wa bururi. That as the people of Kenya go to vote, as the people of Kenya go to vote on the 8th of August, it shall not be the will of man, it shall be the will of God that will prevail. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya erĩ nĩ maikirie ihoya kũrĩ mũingĩ wa Kenya ndugetikire ũteti wa githurano ũmagayanie makiuga bururi nĩ mũnene gũkĩra mũteti o wothe. As a people, as a nation, with but just one objective: to thank God for how far we have come, to ask for His favor, for peace during the next couple of weeks or days now, and to keep us as a people and as a nation united with a clear recognition that this country was here before August the 8th and will be here after the election. Ni mahoya ma gĩbũrũri marĩa makoretwo magĩterefwo nĩ mutumia wa munini wa bũrũri nĩwe Rachel Ruto na kũrĩa Akenya aingĩ mekwĩyumĩrĩtie na mahinyĩrĩrio makorwo makĩhĩmbĩria thayũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.